Nĩ ngatho mũno mũroreri wakwa, o harĩa ũrĩ thĩ handũ yarũma. Nĩ ngatho mũno na nĩ ndakinya, ngũkoretwo ndĩ handũ tũkwaragia ũhoro na ndauma hanene, na ndatuĩka nĩ ngũingĩra ngari hĩndĩ ĩrĩa mũndũ arabatara gũteng'era nĩguo gũthiagwo kahora. Rĩu nĩ ndagĩkinya na ndĩ thayũ na ndirĩ na ũru, ti netiwaki, ti ũndũ o wothe ũhanĩkĩte mũũru, nĩ handũ tũkwaragia ũhoro na nĩ ndagĩkorwo ndakinya. Ona kwauma nyingĩre thaa igĩrĩ no ndakorwo bado ndinoneka, no rĩu nĩ ndakinya mathaa maya. Reke twarie harĩa tũgũkinyia, reke ũkaai tũterete, na mũndũ wĩna kĩũria akorwo akĩũria. Niĩ nĩ ndauga ndĩ thayũ, inyuĩ mwĩ thayũ? Nĩ ndereti ya ũmũthĩ, ndereti ya kũũrania atĩrĩrĩ, gĩtũmi gĩa ibuku rĩa kũguũrĩrio, gĩtũmi gĩa ibuku rĩa kũguũrĩrio. Ĩyo nĩyo ndereti ya ũmũthĩ, na nĩ ndĩramuona inyuothe arĩa mũnjetereire nyambe kĩarie atĩ Matenjo, thikũ ici nĩguo ũretwo. Nĩ ndakuona ndĩrekĩra comment cianyu haha ũguo thĩinĩ wa video ĩno. Haha hena Ann Warũhiũ, tũkona ndĩrathiĩ njĩkĩrĩte andũ acio nĩgetha njoke nyambie. Tũkona JW, tũgoka ũhoro ũcio wothe, message icio nĩcio ciothe. Florence Njeri nĩ ndakuona, Karanja Wangigĩ nĩ ndakuona, na haha ngacoka ngekĩra link ya mũndũ ũngĩenda kũingĩra no aingĩre, na tũkorwo tũkĩaranĩria na ndĩmuongerere haha. Nĩ thayũ, koguo tũkorwo tũgĩthiĩ na mbere na ndereti ya gĩtũmi gĩa ibuku rĩa kũguũrĩrio kwandĩkwo. Nĩ ndoigire wega, ibuku rĩa kũguũrĩrio ti ta mabuku maya mangĩ, tondũ ũngĩthoma ibuku rĩa Johana nĩ gũtuĩkaga atĩ ũhoro ũrĩa, maũndũ marĩa Jesũ ekire gũkũ thĩ, maũndũ marĩa mũrũ wa Ngai ekire gũkũ thĩ, matingĩandĩkĩkire mothe, no mau manini mandĩkirwo nĩgetha andũ makorwo makĩhoka atĩ ũcio nĩwe mũrũ wa Ngai. Rĩu rĩ, kũguũrĩrio ndĩtariĩ ta ũguo, kũguũrĩrio no nginya ĩngĩandĩkirwo, kũguũrĩrio no nginya ndĩbatiĩ kweherio ona gacunjĩ. Kana nĩ tũranyitana? Kũguũrĩrio ndĩbatiĩ, gũtirĩ handũ habatiĩ kweherio atĩ tuge mau nĩ maiganu atĩ nĩgetha andũ mamenye ũhoro. Aca, kũguũrĩrio ĩbatiĩ kũrutanwo ĩ yothe ũguo ĩhana. Hau nĩho hena tiganu nginya thĩinĩ wa mabuku mothe. Ta rĩu thĩinĩ wa mabuku mothe marĩa me thĩinĩ wa Bibilia, no eherie atĩ ũcio ũranjĩra atĩa? Atĩ ndĩrona harĩ message ndĩrona ana atĩ you have double. Ũranjĩra atĩa Hannah Jacob? Okay, tiga nĩ ũkũnjerethera. Rĩu rĩ, thĩinĩ wa mabuku mothe marĩa me ibuku rĩrĩa, thĩinĩ wa mabuku mothe me thĩinĩ wa Bibilia ĩ, ibuku rĩa Isaya ĩ, kana ibuku rĩa Jeremia rĩngĩeherio ĩ, ibuku rĩa Isaya nĩ rĩarĩtie. Kana tũranyitana? Ibuku rĩa Zefania rĩngĩeherio ĩ, ũndũ ta ũcio Ezekiel nĩ arĩtie.
tondu anabii nĩ marathĩte na gũcokera. No ũhoro wĩgiĩ kũguũrĩrio no nginya ũngĩandĩkirwo. Nĩkĩ? Ũhoro ũyũ nĩ tondũ gĩtũmi nginya nĩ ndaugire gĩtũmi kĩa atĩ ũhoro ũyũ ũkorwo nginya no nginya wandĩkwo nĩ tondũ hĩndĩ ĩrĩa Mũroma aingĩrire, hĩndĩ ĩrĩa thirikari ya Mũroma yaingĩrire he ũndũ ũmwe yekire. Yoigire atĩrĩrĩ, atĩ watho nĩ wathira ũrathi nĩ wahinga. Watho nĩ wathira ũrathi nĩ wahinga. That means kiugo kĩa Ngai nĩ gĩathira. Angĩkorwo watho nĩ wathira na ũrathi nĩ wahinga tũtigĩtie kĩ? Na rĩu tondũ ũndũ ũcio nĩ woka na Mũroma na igũrũ nĩ rĩona ũguo, kũguũrĩrio ĩkĩandĩkwo ya kuonania atĩrĩrĩ, aca nĩ tũrathiĩ na mbere na watho na ũrathi. Na nĩkĩo twathomire hĩndĩ ĩyo ĩngĩ tũgĩthoma warning cia makanitha, na ndinanyita nĩ atĩa nderwo atĩ ti thauti nĩ irecokera. Inyuothe nĩguo mũranjigua atĩ thauti ĩgĩcokera. Reke thĩinĩ wa guests nĩ ũranjigua Stephen Kĩarie? Thaa ici wĩ sawa. Mbere-inĩ nĩ kwenda kũrehe gathĩna njĩka nĩ internet, no thaa ici wĩ sawa. Gũcokera kana kĩ? Thĩna wa kĩ? Uma tarĩ kũrengarengeka, yani ũkĩaria ciugo citira nanga internet, nanga kaũndũ ta kau. Rĩu rĩ, koguo nĩkĩo tũrarĩrĩria ibuku rĩrĩ rĩa kĩguũrĩrio rĩandĩkĩtwo after thĩna. After thĩna wa mũico kũigĩrĩrwo nĩguo thengio mũno. After thĩna wa mũico kũingĩra nĩguo kũguũrĩrio yandĩkirwo. Koguo kũguũrĩrio yandĩkwo after thĩna, after maũndũ mothe mũrigo wothe ũrĩa wakuithirio Jesũ, ũndũ wothe ũrĩa wakuithirio atĩ nĩ Jesũ woiga kana nĩ mũrũ wa Ngai woiga thutha wa ũndũ ũcio kũingĩra kũguũrĩrio yoka after nĩgetha ĩheane mũkana na yonanie atĩrĩrĩ, tũrathiĩ o ũrĩa, gũtirĩ handũ hacenjetie. Nĩ twathomire kũguũrĩrio ĩmwe, tũgĩthoma kũguũrĩrio igĩrĩ. Thĩinĩ wa mũtaratara wa kũguũrĩrio kana thĩinĩ nginya wa mũtaratara wa ũhoro, nĩ tũbatiĩ gũkorwo tũkĩigua na nĩ tũgũthomerwo nĩgetha tũkorwo tũkĩoya mwerekera ũcio ũngĩ wa kũmenya ibuku rĩa kũguũrĩrio. Wa mbere nĩ kũheana part 1 ũrĩa twaugire, nĩ kũheana warning kwĩ makanitha. Rĩu gĩcunjĩ gĩa kerĩ nĩkĩ rĩroka gwĩka ibuku rĩa kũguũrĩrio. Nĩ ngwenda tũthomerwo ibuku rĩa Luka, ibuku nĩ rĩa Luka 19 10 tũngĩthoma Luka nĩ ũhoro wĩgiĩ ngerekano ya gĩtonga kĩa Lazaro. Nĩyo ndĩrenda tũthome na nĩ thĩinĩ wa Luka 16 no twanjĩrie 23. Ndiũĩ nũ ũgũtũthomera. Kĩrago Ũranjigua Ruso? Ndĩrakũigua rĩu. Ndigũkũiguaga. Wauga 16? 16 twanjie 23. Nakĩo gĩkũu kwa ngoma gĩkĩiguaga ruo rũnene-rĩ, gĩgĩtiira maitho, gĩkĩona Iburahĩmu arĩ kũraya, ona Lazaro arĩ gĩthũri-inĩ gĩake.
akĩanĩrĩra akiuga atĩrĩ, Iburahĩmu, awa, njiguĩra tha, na ũtũme Lazaro atobokie mũthia wa kĩara gĩake maĩ-inĩ, oke ahehie rũrĩmĩ, nĩgũkorwo nĩ nduragwo mũno ndĩ rũrĩrĩmbĩ-inĩ rũrũ rwa mwaki. Nowe Iburahĩmu akiuga atĩrĩ, mũrũ wakwa, ta ririkana atĩ ihinda rĩrĩa watũire muoyo kũrĩa thĩ, nĩ wonaga indo ciaku njega, nake Lazaro akona iria njũru, no rĩu gũkũ-rĩ, ũcio nĩanyamarũragwo, nawe ũgaturwo mũno. Ningĩ hamwe na ũguo-rĩ, nĩ kũrĩ mũkuru mũriku mũno wĩkĩrĩtwo gatagatĩ gaitũ nawe, nĩgetha arĩa mangĩenda kuma gũkũ mathiĩ kũrĩ we matikahote, ona mũndũ ndakanahote kũringa oime kũu oke gũkũ tũrĩ. Nakĩo gĩtonga gĩkiuga atĩrĩ, hakĩrĩ ũguo awa, ndagũthaitha ũmũtũme kũrĩ andũ a nyũmba ya awa, nĩgũkorwo ndĩna ariũ a maitũ 5, athiĩ akamoimbũrĩre ũhoro, nĩgetha matikanae gũkinya onao gũkũ kwĩna ruo rũnene ũũ. Nowe Iburahĩmu akiuga atĩrĩ, andũ acio marĩ na Musa ona anabii, nĩmamaigue o. Nakĩo gĩtonga gĩgĩcoka gĩkiuga atĩrĩ, tiguo Iburahĩmu awa, no rĩrĩ, mũndũ angĩthiĩ kũrĩ o oimĩte kũrĩ arĩa akuũ no merire. Nake akĩmwĩra atĩrĩ, akorwo matingĩigua Musa na anabii, matingĩringĩrĩrĩka nĩ mũndũ, ona angĩkorwo nĩ kũriũka ariũkĩte akoima kũrĩ arĩa akuũ. Kinyia hau. Rĩu-rĩ, kũringana na ngerekano ĩyo Jesũ ararutana-ĩ, nĩgetha wone muoyo, nĩgetha ndũkanathiĩ iherero, nĩgetha ũtũre na thayũ, ũrabatara gũkorwo wĩiguĩte Musa na anabii. Na message ĩyo ĩ clear. Nĩ clear biũ. Haha hatirabatara ũtaũri. Nĩ kũigua Musa na anabii. No rĩrĩa mũrũ wa Ngai agĩkirie gũthiĩ thutha wa gũtiga ndũmĩrĩri ĩyo, nĩguo kire anja ĩngĩ, ũgĩtuĩka tũtikaigue Musa na anabii, atĩ ũhoro wa Musa nĩ wathira na ũhoro wa anabii nĩ wahinga. Koguo mũcoro ũrĩa twacorerwo nĩ ithuothe tũrĩkĩrie kwa ngoma. Kũu gĩtonga kĩu kĩrĩ, nĩ tũgĩthongere. Na kwerwo atĩrĩrĩ, mũndũ angĩaga kũigua Musa na anabii, ndangĩkwo ũndũ ũngĩ, gũtirĩ ũndũ ũngĩ ũngĩhotekeka, gũtingĩhotekeka ũndũ ũngĩ. Na gũtuĩka atĩrĩrĩ, he mũkuru mũnene mũno atĩ mũndũ arĩkia gũkua, ona kũngĩhoywo, ona ũngĩrutĩrwo tiririoni ĩmwe, mũndũ arĩkĩtie gũkua, gũtirĩ ndangĩcenjia atĩ aingĩre kũrĩ arĩa atheru, ani kũrĩ arĩa atheru, kana aingĩre kũrĩ arĩa oru. Gũtirĩ ũndũ ũngĩcenjia. Na ũndũ ũcio ũgathararia mũbango wothe ũrĩa wokire wa mocarĩ, mũbango ũrĩa wokire wa mocarĩ, ũrĩa watĩ wa kũiga mũndũ, ũrĩa wa kũiga mũndũ, atĩ kamũira ũndũ ũcio wanjirie atĩ mũndũ akaigwo thikũ ithatũ akarutĩrwo kĩndũ, atĩ nĩgetha athaithanĩrĩrwo atĩ kwĩ Ngai. Nĩ mũbango wokire na Roma, na nĩkĩo nginya ũgĩkorwo atĩ mocarĩ ciĩkuo. Thĩinĩ wa mũbango wa Ngai, mũndũ akua abatiĩ gũthikwo riũa rĩtathũĩte. Na kũngĩaga gwĩka ũguo, bũrũri no ũrumwo nĩ gũkorwo kwĩna kĩimba. Thaa ici ũguo-ĩ, mocarĩ nĩ cigana cia kũiga andũ arĩa akuũ, nĩ kũrumithia bũrũri. Mũndũ aigua tũkĩaria ũguo, aingĩ nĩ moigaga atĩ mau nĩ maũndũ marĩa ma tene. Reke tũrore kana maũndũ macio nĩ ma tene. Thĩinĩ wa ũhoro wĩgiĩ
Lazaro hindi ĩrĩa akuire thĩinĩ wa Johana 11 mũndũ angĩthoma Johana 11 hindi ĩrĩa Lazaro akuire rĩrĩa gwatuĩkire atĩ tondũ mũrũ wa Ngai nĩ ahũrĩirwo riboti atĩ mũratawe nĩ mũrwaru athiĩ akamũhonie nĩ athire na agĩkinya mũkuũ no hĩndĩ ĩrĩa akinyire ndakorire aigĩtwo nyũmba akorire already harĩa akuũ maigagwo yani harĩa mathikagwo ti kũigwo atĩ rĩu atĩ ũgacoka ũrutwo ũgathikwo harĩa mathikagwo already nĩ hoigĩtwo na ũkaihingwo na ihiga agĩkinya ho nĩguo arutire ihiga augire ihiga rĩrutwo akĩmwĩta agĩũkĩra koguo mũbango ũyũ wa mocarĩ woka na thirikari ya Mũroma na ũhoro ũcio watuĩka nĩtarĩ ũndũ mwega mũno na kanitha ciakorwo ikĩhunjia ũhoro ũcio rĩu rĩ nĩtuona mũbango wa Ngai nĩtuona mũbango nginya mũrũ wa Ngai agĩkĩra mũhũri nĩgetha ndũkanone mũtino nĩgetha ũgatũũra muoyo kana nĩgetha ndũkanathiĩ iherero ũrabatara kũigua Musa na anabii ũhoro ũcio nĩguo ũgwetetwo wĩ ritirarĩ no nĩ ũcokete ũkagwetwo na njĩra nyingĩ mũno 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 ũhoro wĩgiĩ kũigua Musa na anabii nĩ ũgwetetwo na njĩra nyingĩ mũno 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 njĩra itiganĩte karibuni sana na nĩtũkwamba andũ mageithanie na gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũngĩingĩra nĩguo ĩroiga andũ nĩmekwamba mageithanie na tũkwambĩrĩra na Doka ateretwo atĩa we wĩna D ageithanie na mũndũ akĩaria akani mute ũcio ndarĩ kuo Sharimith Mũrĩ thayũ mwĩroreri na mũthikĩrĩria wa Manĩo Kĩhonia niĩ ndĩ thayũ nĩ ngatho mũno Kĩrago na Mwangi mwĩ thayũ nĩ thayũ na nĩ wega bado nĩ mũthenya ũngĩ twaingĩra gũkũ kwa Manĩo Kĩhonia nĩgetha tũhone tũkĩmenyaga ma nĩgetha ĩtũrute ũkombo-inĩ thayũ mũndũ ũgwĩtwo Mwangi mũrĩ thayũ inyuothe niĩ ndĩ thayũ nĩ mũthenya ũngĩ mwega tũkorwo tũgĩthoma thayũ Hana Mwaura mwĩ thayũ niĩ ndĩ na thayũ mũingĩ mũno wa Ngai na wa mũmbi witũ nĩ tũgwetereire mũno Ruco gũtirĩ handũ tũrathiĩ tũrarigwo nĩ kũthire ũhoro ũyũ nĩ mwega na nĩma nĩ tũraũbatara nĩgetha tũhone tondũ tũrĩ arwaru biũ ithuothe koguo nĩ ũhoro mwega thikĩrĩria na ithuĩ twĩkuo thayũ thank you thayũ Kĩarie thayũ ngatho kwĩ Mũtũmbi nĩ ũndũ wa ihinda rĩrĩ niĩ ndĩ thayũ ngwĩhoka ona inyuĩ mwĩ thayũ tũgĩthikĩrĩria ũhoro ũyũ mwega nĩ ngatho mũno ngwĩciria nĩ twageithania ithuothe rĩu nani ndĩ thayũ rĩu ũhoro wĩgiĩ Musa na anabii ndĩrenda twambe tũrore na harĩa mbere tondũ kũringana na ngerekano ĩyo twerwo atĩrĩrĩ nĩgetha ndũkanathiĩ iherero ũrabatara gũkorwo wĩiguĩte Musa na anabii
nä tå gå thoma mandä ko no tå thome matano mandä ko matano na rä a mbere nä ngå thoma makuga o å guo nä getha tå coke atä rä rä ndärenda twambe tå kindä re atä å guo nä guo kwarä atä na noguo kå rä atä å batiä kå igua Musa na nabii nä getha å korwo ndå kwakinya iherero no nä guo kire å ndå å ngä ngwambä rä ra ibuku rä a Isaya na ndärenda gå thoma rä rä na gä thwaä na kä ariä no tå thomere na gä thå ngå nä sawa hatirä thä Isaia nä 8 mũhari wa 20 na waende kwa sheria na ushuhuda, ikiwa hawasemi sawasawa na neno hili, bila shaka hao hapana asubuhi. Ati andå mabatie kana ngina nä getha å menye ma kana å menye kanitha nä ya ma kana nä ya maheni, å batie gå thima å ndå å cio na watho na å ira. Ĩ hihi å ira nä kä na å ira å kinyä te ha? Nä tå gå thomerwo ibuku thä-inä wa ibuku rä a kå guå rä rio 19 mũhari wa 10 na tå tanakinya hau å guo nä tå thomerwo nä kä arie 8 Isaia 8:20 alafu ruto ndä rona ta meheretie uma tondå ndä rahå thä ra NLT Bible no reki tå thome tå igue nä Isaia 8:20 look to God instruction and teaching. People who contradict his word are completely in the dark. no wega nä kå rä rageria kwä erethera nä å wä giä kiugo kä a Ngai yani watho ma Ngai na maå ira bandå na må ndå å rä a å ngä contradict maå ndå macio akorwo atarä thä-inä wa maå ndå macio nä kuga nä kuga enduma-inä. Tå thomerwo ibuku rä a gä kå yå nä getha tå menye å ira tondå nä twerwo nä watho na å ira å ira umä te ha nginya ha. Ibuku rä a kå guå rä rio 19 mũhari wa 10 Haya, na ngĩgũithia thĩ mbere ya magũrũ-inĩ make ndĩmũthathaiye. Nake akĩnjĩra, menya wĩke ũguo, niĩ na niĩ ndĩ o ndungata hamwe nawe, o na hamwe na ariũ a thoguo arĩa mũgwatĩire ũira wa Jesũ. Thathaia Ngai arĩ we, tondũ rĩrĩ ũira wa Jesũ nĩguo roho wa ũrathi. Koguo ũira wa Jesũ nĩguo roho wa ũrathi. Ũguo nĩ kuga atĩa? Ũira wa Jesũ nĩguo roho wa ũrathi. Ũguo nĩ kuga atĩa? Nĩ kuga atĩrĩrĩ, Jesũ akĩaria nĩ ta mũnabii aihũrĩtwo nĩ roho. Koguo ũira koguo mũnabii nĩ ũira naguo na Jesũ no ũira naguo. Jesũ na mũnabii maũndũ mao matirĩ na tofauti. Ndiũĩ kana nĩ tũranyitana. Isaya aihũrĩtwo nĩ roho nĩ ta mũrũ wa Ngai akĩaria akĩrutana. Koguo maũndũ macio magakorwo nĩ maratwarana. Koguo ona ũnabii nĩ ũira na injiri no ũira. Icio ciothe nĩ kĩndũ kĩmwe. Tũgĩthiĩ na mbere. Nĩ watho na ũira. Nĩtũgũthomerwo ibuku rĩngĩ thĩinĩ ibuku rĩroiga o ũguo atĩ nĩ ũhoro wĩgiĩ Musa na ũnabii, tondũ ũhoro wĩgiĩ watho nĩguo ũtaranagio na Musa na ũhoro wĩgiĩ anabii nĩguo ũtaranagio na ũira. Koguo ona Isaya no oiga nĩ ũhoro wĩgiĩ watho, ũhoro wĩgiĩ Musa na ũhoro wĩgiĩ anabii. Reke tũthomerwo ibuku rĩngĩ thĩinĩ wa Johana 6:53.
Hana Mwaura. Oh. John 6:53 arauga atiriri nake Jesu agikimera ndamwira atiri o mama mwaga kuria mwiri wa Mũrũ wa Mũndũ na munyue thakame yake mutiri na muoyo thiini wanyu. Uria uriaga mwiri wakwa na akanyua thakame yakwa ri ena muoyo wa tene na tene na ningamuriukia muthenya wa kurigiriria. Okay. Ningi twerwo turie mwiri na tunyue thakame. Ici nĩ ciugo cirumagwo muno kwanza nĩ mbarĩ ya Gĩkũyũ. Andũ arĩa maugaga atĩ ya ũndũire nĩ marumaga ciugo ici muno, makauga atĩ korwo ũmũthĩ nĩguo ethĩ inyuĩ no mwĩtĩkĩre kũmũrĩa. Ti mũndũ waragia atĩ ũkaigua matheka magekĩra comment atĩ mũndũ waragia ta mũgũrũki atĩ arĩo. No nĩ kwaga ũmenyo. Tondũ mwĩrĩ wa Mũrũ wa Ngai kana mwĩrĩ wa Gatũrũme wathondeketwo na maathani, nayo thakame yake yathondeketwo na ũira. Koguo no kuga ũndũ ũmwe, nĩgetha ũtũũre muoyo ũrabatara kũhingia maathani na ũira wa Ngai. Kũhingia maathani na ũrathi, kũhingia maathani na ũrathi. Nĩtũthiĩ ibuku rĩngĩ, Johana 17:3. Ikũmi na mũgwanja ithatũ. Naguo muoyo wa tene na tene nĩ atĩrĩ, nĩ makũmenye we Ngai ũrĩa ũmwe wa ma, na mamenye ũrĩa warekirie, na nĩwe Jesu Kristo. Ningĩ twaheo maũndũ merĩ, ũhoro wĩgiĩ muoyo wa tene na tene. Twerwo nĩ kũmenya Ngai. Kũmenya Ngai nĩkuo gwathĩkĩra maathani na ũrĩa arekirie. Ũrĩa arekirie nĩ kuma Isaya gũthiĩ mũndũ wothe, andũ othe arĩa manoka na ũira wa Ngai wa indirect. Koguo ũndũ ũcio no ũracokera nĩ maathani na ũira. Tondũ maathani nĩguo kũmenya Ngai na ũira nĩkuo kũmenya Mũrũ wa Ngai. Nĩ maũndũ merĩ. Ndĩrenda nĩtũgũthoma o rĩandĩko rĩngĩ rĩgiĩ maũndũ macio, na nĩgetha andũ matikambe gũtukanĩrwo harĩa ũguo nĩkĩ tũroiga maũndũ maya merĩ nĩmo marĩtio nĩ Ngai o harĩa thĩinĩ wa ibuku rĩa Ndari 12:5. Nĩtũthomerwo Ndari 12:5. Ndari 12:5. Nake Jehova agĩikũrũka arĩ gĩtugĩ-inĩ gĩa itu, akĩrũgama mũromo-inĩ wa hema ĩyo, agĩĩta Harũni na Miriamu, nao erĩ magĩthiathia harĩ we, agĩkĩmeera atĩrĩ, rĩu ta iguai ũhoro wakwa ũrĩa ngũmwĩra. Hangĩkorwo nĩ harĩ mũnabii thĩinĩ wanyu-rĩ, niĩ Jehova niĩ mwene nĩ niĩ ngemenyithagia harĩ we na ũndũ wa kũmuonia maũndũ arĩ toro, na ndĩmwarĩrie na kĩroto. No rĩrĩ, ũhoro wa Musa ndungata yakwa ndũtariĩ ũguo. Ũcio nĩ mwĩhokeku mũno thĩinĩ wa nyũmba ya andũ akwa othe. Ũcio-rĩ, njaragia nake tũgĩcokanagĩria na tũnua mohoro mataũku, na ndimwaragĩria na thimo. Na nĩwe wonaga ũrĩa Jehova atariĩ. Kuona nĩ ũguo-rĩ, nĩkĩĩ gĩakĩgiririe mwĩtigĩre gũteta nĩ ũndũ wa ndungata ĩno yakwa ti Musa? Rĩu-rĩ, hau nĩ twaheo Ngai we mwenyewe nĩ araheana maũndũ merĩ, akoiga he ũhoro aguũragia na mũnabii na njĩra ya kĩroto na kĩoneki. Na ũhoro ũcio ũkaga indirect, na ũhoro ũcio nĩ ũkaga na parable. No ũhoro wa Musa ndũheanagwo na parable, ũheanagwo wĩ ũhoro mũtaũku.
na nikio Jesu ndari mwena wa watho mwena wa uira ni tondu ona Jesu we mwenyewe aragia na parable mũrũ wa Ngai aragia na parable nigetha ahingithio warathĩtwo bado nĩ Isaya. Koguo maũndũ marĩa mothe Jesu aroka gwĩka nĩ maũndũ marĩtio nĩ anabii. Nĩherĩtwo atĩ tũmai andũ acio maigue no matikanyite, nĩ kwarathĩtwo nĩ Isaya. Rĩu rĩ, koguo ũyũ agakorwo mwena wa ũrathi, mwena wa indirect, no hena mwena wa direct wa Musa. Maũndũ macio merĩ nĩmo kiugo kĩa Ngai. Maũndũ macio merĩ nĩguo ũndũ ũmwe wĩtagwo wa Musa, no ũndũ ũmwe ũgetwo ũira. Kana nĩ ũndũ ũmwe ũgetwo wa Musa, no ũngĩ ũgetwo ũrathi. Ũcio ũndũ ũmwe nĩguo wĩtagwo maathani na ũira. Maũndũ macio merĩ nĩmo kiugo kĩa Ngai. Gũtirĩ kiugo kĩngĩ thĩinĩ wa Bible ng'ima, gũtirĩ kiugo kĩngĩ atĩ kĩa Ngai. No ũhoro wĩgiĩ watho na ũhoro wĩgiĩ ũira. Maũndũ macio merĩ. Rĩu rĩ, ũndũ ũcio wothe ũguo nĩguo watigwo nĩ anabii, watigwo nĩ Musa, watigwo nĩ mũrũ wa Ngai. Gwatuĩka atĩrĩrĩ, andũ mahunjĩrio ũguo, andũ marutwo ũguo. No rĩrĩa mũrũ wa Ngai arĩkia kuma gũkũ thĩ, ndenda haha andũ mekũnyita wega ũhoro wĩgiĩ kĩrĩthahu. Rĩrĩa mũrũ wa Ngai arĩkia kuma gũkũ thĩ, kwarehwo maũndũ merĩ. Kwagayanio andũ icunjĩ igĩrĩ. Guoka ngurubu ya mbere kuma mwena wa nduma, yoka yahunjĩria andũ atĩrĩrĩ, iguai ũrathi, na ũrathi ũcio nĩ fake. Iguai injiri mũtige na watho. Guoka ngurubu ya kerĩ, hĩndĩ ya ngurubu ĩyo ningĩ yoneka teramenyeka, guoka ngurubu ya kerĩ ĩrĩa yerire andũ mabuate watho matigane na injiri. Steven Kiarie. Okay. Etigane, yani woka ngurubu igĩrĩ, maũndũ macio merĩ nĩmo megũbatiĩ gwĩkwo nĩ mũndũ ũmwe. Ndikane tũranyitana. Tũgũbatiĩ gũkorwo tũkĩigua Musa na anabii. Musa na anabii maigwo kando, gwathondekwo ũndũ ũngĩ ũratanio na Musa na anabii. Na nĩkĩo mũndũ ũkũmũria ũmũthĩ, nĩ ũbuataga watho wa Ngai? Ĩni wothe. Wacoka kũmũria atĩrĩ, nĩkĩ ũtekaga haha? Hau nĩ Isiraeli mathĩtwo. Wakora mũndũ aku ukauga mũndũ auga atĩrĩrĩ, hau nĩ Musa wathĩtwo, hau nĩ Isiraeli mathĩtwo. Ukaigua waheo anja ta ĩyo. No maũndũ maya merĩ tũrathoma atĩ mũndũ abatiĩ gwĩka nĩgetha one muoyo, kana nĩgetha ndakanathiĩ iherero, ndakanathiĩ gũthongerwo harĩa nĩ gĩtonga kĩrĩa kĩa Lazaro, ndakanathiĩ gũthongerwo hau we. Maũndũ macio makĩgayanio maita merĩ. Hihi maũndũ macio magayanio maita merĩ nĩ ũkuona muoyo? Na mũrũ wa Ngai augire no nginya wĩke merĩ. Ngai we mwenyewe oigire nĩ anabii na Musa. Isaya akiuga watho na ũira. Mũrũ wa Ngai auga nĩ kũrĩa mwĩrĩ na kũnyua thakame. Hihi tũhũthĩre thiorĩ ĩno ya Jesu ya kũrĩa mwĩrĩ na kũnyua thakame. Ũngĩrĩa mwĩrĩ mũtheri no wone muoyo. Ũngĩnyua thakame theri no wone muoyo. No maũndũ maya nĩ magayanio. No ndũkariganĩrwo atĩrĩrĩ, andũ aya mararega gũkũrĩkana nĩkĩ? Nĩ tondũ wa atĩrĩrĩ, kiugo gĩkĩ kĩa kuga tũnyue thakame
gĩkumĩte o ũtheri-inĩ, na kiugo gĩkĩ gĩa kuga tũrĩe mwĩrĩ gĩkumĩte o ũtheri-inĩ. No ũhoro wa kũgayũkania maũndũ maya merĩ nĩguo woima nduma-inĩ. Na mũndũ angĩũka kuga mũnyue thakame theri hatarĩ mwĩrĩ, ũmenye nginya thakame ĩyo nĩ fake, tondũ ĩkiumĩte mwĩrĩ-inĩ ũrĩkũ, na ĩbatiĩ gũkorwo yumĩte mwĩrĩ-inĩ. Injiri ũira ũbatiĩ kuma ũkorwo umĩte watho-inĩ. Koguo tuoka twerwo tũbuate ũira mũtheri, nĩ tũrathondekerwo ũira ũngĩ kando. Na nĩkĩo ũmũthĩ ũyũ tũrathoma tũkerwo atĩrĩrĩ, atĩ Jesũ ambwo mũtharaba-inĩ watho nĩ wathirire, Jesũ acurio mũtĩ-inĩ mothe nĩ mathirire. Tũgathomithio ũguo na tũgetĩkĩra. Ĩyo nĩ injiri ĩngĩ kando, tondũ mũrũ wa Ngai aroiga as long as ũrona thĩ ũmenye watho ndũngĩthira, no hakagĩa thĩna ũngĩ. Ta rora haha harĩa tũraingĩrĩra thĩna-inĩ mũnene mũno mũno mũno. Nĩ ndirikanaga he mũndũ twagianire mũno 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 thĩinĩ wa ta mathaa merĩ ũguo, mathaa matatũ, akĩnjĩra ndige kwaria ũguo ndĩraria, ndige kũrutana ũguo ndĩrarutana, ndige kũrutana atĩ kĩrĩra kĩa watho mũndũ ndangĩkinyanĩra. Akĩnjĩra aca, gũtingĩhotekeka mũndũ atuĩke mũthingu, atĩ na nĩkĩo thakame ya Jesũ ĩho nĩgetha twehia tũkahera. Nĩanjiguithirie mũno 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 mũno, akĩndathaitha mũno, akĩnjĩra wũi nyita tu, ĩtĩkĩra nĩ ndaimono wĩnacio, ĩtĩkĩra. Agĩthaitha mũno mũno. Nĩndirikanaga ndaumaga handũ hetagwo mbere ya Nyĩrĩ, na twaragia ndĩ ngari-inĩ, ona andũ nĩmarigagwo nĩ story irĩkũ icio tũraria, no athaithire nginya Thĩka, nginya Thĩka, agĩthaitha ndige na watho, agĩthaitha mũno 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 mũno. No nĩ ndoyũragia atĩrĩrĩ, reke tũthomerwo thĩinĩ wa Mathayo 5:48. Harĩa nyenda tũrutie nginya 45, tũthiĩ ũguo tũthiĩte tũrorere andĩko ũguo rĩroiga, tondũ ũndũ ũcio nĩguo ndamũririe ngĩona nĩ tũrahĩtania. Ngĩmũria atĩrĩrĩ, ũhoro ũyũ ũrario haha nĩ ũraria nĩ Jesũ. Na mũndũ ũcio akĩnjĩra, akĩndarĩria ũguo, aranjĩra ĩtĩkĩra Jesũ brother, tondũ ũretĩkĩra Jesũ. Nĩathaithire mũno njĩtĩkĩre Jesũ mũno mũno mũno, atĩ na gwĩtĩkĩra Jesũ kũringana na ũrĩa njiguithagia nĩ ta ngorwo ndĩ mwĩhia, tondũ thakame ya Jesũ, atĩ ingĩkorwo he kiugo njĩrire, ingĩkorwo ndĩ mũthingu, ingĩkorwo nĩ ndĩrathĩka, nĩ ndĩragĩra thakame ya Jesũ kamweke ga gũtheria. Nĩ maũndũ marĩa nyonete ciugo iria njĩrĩtwo. Mathayo 5 gĩtũthomerwo, Mathayo 5 kuma mũhari wa cigana 43. Tareke tũthomerwo kuma 43. Kuma 43 ĩkauga atĩrĩrĩ, nĩmũiguĩte atĩ nĩ kweranĩirwo ũũ, endaga mũndũ wa itũũra rĩanyu na ũthũrage mũndũ wĩ muku nawe. No niĩ ngũmwĩra atĩrĩ, endaga andũ arĩa marĩ muku na inyuĩ, endagai andũ arĩa marĩ muku na inyuĩ, na mũhoyagĩre arĩa mamũnyariraga, nĩgetha mũtuĩke ariũ a Ithe wanyu ũrĩa wĩ igũrũ, tondũ nĩatũmaga riũa rĩake rĩrathĩre andũ arĩa oru ona arĩa ega. Ningĩ nĩauragĩria mbura arĩa athingu ona arĩa aganu. Nĩ ũndũ akorwo mwendaga o arĩa mwene athingu ona arĩa
o mamwendaga inyuĩ-rĩ nĩ ngatho irĩkũ muonaga ithe etia mbia cia igoti matiĩkaga o ũguo onao? Na ningĩ akorwo mũgeithagia o andũ anyu mũkĩrĩte andũ arĩa angĩ nakĩ? Githĩ andũ a ndũrĩrĩ matiĩkaga o ũguo onao? Tondũ ũcio na inyuĩ no mwagĩrĩre kũna ta ũrĩa ithe wanyu ũrĩa wĩ igũrũ agĩrĩire kũna. Rĩu-rĩ, kũringana na Jesũ-ĩ, ĩyo nĩ injiri ya Jesũ. Ũcio ti mũndũ ageciria atĩ nĩ mũndũ ũngĩ na hau. Ũcio nĩ mũhoro wa Ngai ũroiga. Na tũratuĩka no twagĩrĩre kũna ta Ngai. Rĩu mũndũ auga atĩrĩrĩ, mwĩrĩ ũyũ ndũngĩathĩka. Twĩ mwĩrĩ-inĩ ũyũ nĩwe tũtingĩhota gwathĩka. Rĩu-ĩ, mũndũ ũcio ũroiga ũguo nĩ abatiĩ gũkorwo e wa Jesũ, kana abatiĩ gũkorwo e wa ndaimono ĩngĩ na hau? Tondũ kĩrago na Mwangi tũkwendaga kuga ũcio ti wa Ngai, ũcio ndangĩkoya wa Ngai ũcio. Tondũ Jesũ we mwenyewe mũrũ wa Ngai, mwenye thakame ĩyo ĩrathakwo nayo ĩyo ĩhoranagio ũguo na tũkombe ũguo ĩkĩnyuagwo ĩgĩkĩragwo irio-inĩ ĩgĩkĩragwo mũcere-inĩ, mũndũ enda kwĩrihũra ũguo agethamba moko, enda thakame ĩyo-ĩ, thakame ĩyo ya mũrũ wa Ngai-ĩ, mũrũ wa Ngai ũcio nĩwe ũroiga atĩrĩrĩ, no twagĩrĩre kũna ta Ngai, na Ngai nĩ mũtheru. No rĩu nĩ gwatuĩka injiri ĩngĩ tũtingĩagĩrĩra, mwĩrĩ ũyũ wa gũbutha ũyũ wĩhagia wa gũbutha. Njũrie atĩrĩrĩ, watho wa Ngai ũkĩheanwo-ĩ, waheanĩtwo ũhingagio na mwĩrĩ ũrĩkũ? Hana Mwaũra, watho ũyũ waheanĩtwo nĩma waheanĩtwo andũ makĩmenyekaga mena mwĩrĩ. Nĩ mwĩrĩ ũrĩkũ? Nĩ mwĩrĩ ũrĩkũ rĩu wabatiĩ ndũkaiye, ndũkorage, ndũgatharie? Nĩ mwĩrĩ ũrĩkũ? No ũyũ twĩ naguo, no rĩu gũkĩhĩngĩcwo kũu gũtikĩrĩ igũrũ mũno, kinya tũgetĩkia atĩ ũguo nĩguo tũtingĩhota. Atĩ watho ũyũ ũkĩheanwo, maathani maya maheagwo ũũ, maathani maya Ngai agĩikũrũka Sinai amaheana, mawatho maya mothe nginya atũma anabii, andũ akama nĩ mũndũ breed ĩrĩkũ ũraheo mawatho maya? Nĩma nĩ andũ aya a mwĩrĩ na thakame. Na rĩu-ĩ, gũkĩrĩ na rĩandĩko rĩroiga atĩ mwĩrĩ na thakame itingĩhota gwathĩkĩra Ngai, na itingĩgaya muoyo. Thikũria atĩrĩrĩ, mũndũ ũgwĩtwo Kĩariĩ, we ndũrĩ na muoyo? Ndĩnaguo. Na nĩkĩ kũratuĩka atĩ mwĩrĩ ũyũ ndũngĩgaya muoyo, na ũrĩ wĩ muoyo ũgetĩkĩra? Nĩ story cia mũthani ũrĩa witũ. Tondũ kũrahoteka atĩ ũkerwo atĩ mwĩrĩ ũyũ ndũngĩgaya, no getĩkĩra? Ayo matogo ma Paulo. Injiri nĩ tuona wega nĩ yatigwo andũ mabuate Musa na ũrathi. Injiri nĩ eti maandĩko maingĩ maroiga ũguo. Rĩu nĩ gwakinyire atĩrĩrĩ, injiri ĩyo nĩ yatukanio, gwatuĩka rĩu no andũ mabuate Musa, angĩ mabuate Musa na angĩ mabuate ũrathi, angĩ mabuate Musa na angĩ mabuate ũira. Rĩu nĩ ũndũ wa ũndũ ũcio gũkorwo nĩ waingĩrio ũcio-ĩ, nĩkĩo kũguũrĩrio yandĩkirwo yuge tiguo, yuge aca gũtirĩ kũracenjia, ũhoro ũhana o ũrĩa warĩ, nĩkĩo kũguũrĩrio randĩkwo na ĩkandĩkwo na hinya ũguo. Rĩu-ĩ, tondũ maũndũ macio tuone atĩrĩ magũbuata Musa, maũndũ macio meho, tũtenyere ibuku rĩrĩa rĩa mũico, mũico angĩkorwo ibuku rĩaku
Musa na anabii mokire kurumithia Musa kiarie na nä å rathiä te å rarengarenge kandiä nä mwena wako nä warengarengeka hau ndånatuä ka tåtinaigua wega nä å gå tinä rä u ndĩroiga atĩrĩrĩ ndĩrenda tũthiĩ gwĩ ibuku-inĩ rĩa kũguũrĩrio tondũ nĩtwamba tuona maũndũ marabatarania gwĩkwo maũndũ merĩ na nĩ kũigua Musa na anabii na nĩkuo kũrĩa mwĩrĩ wa mũrũ wa mũndũ na kũnyua thakame yake nĩ maũndũ macio merĩ marabatarania na tondũ nĩguo ka story cia kuga atĩrĩrĩ story nĩ cioka cia kuga ndũrabatarania gwĩka maũndũ macio ndĩrenda tũrore ibuku rĩrĩa rĩ mũthia ibuku rĩrĩa rĩandĩkirwo mũthia ibuku rĩrĩ na nĩ rĩa ũrathi ibuku rĩrĩ nĩ rĩa kũguũrĩrio maya ti marũa ma Johana nĩ kũguũrĩrio ũyũ nĩ ũrathi kuma kwĩ Ngai tũrore atĩrĩrĩ angĩkorwo andũ aya othe andũ aya meha gatagatĩ aya moiga tũbuate Musa angĩ moiga tũbute harĩa andĩko riugaga atĩrĩrĩ mũndũ ũrĩa wathĩkagĩra watho agathitangwo akacirithio na watho na ũrĩa ũtathĩkagĩra watho agatuĩrwo hatarĩ watho maũndũ maya merĩ nĩ magayanio gwatuĩka kwĩ mũndũ ũratuĩrwo na watho na he mũndũ ũtaratuĩrwo naguo tũrenda kwa mujibu wa kũgũrĩrwo na nĩ ibuku rĩa mũthia nĩ rĩretĩkĩra andũ magatuĩrwo kando kando ũguo nĩguo ndĩrenda tũrore nĩ tũkwanjia kũrora wa mbere kĩrĩa nĩ twathomete hĩndĩ ĩngĩ tũkĩona atĩ kĩrĩa gĩatũmĩte Johana athitangwo nĩ ũndũ wa kũigua nĩ ũndũ wa gũkorwo anyitĩte watho na ũira kĩrĩa gĩatũmire Johana wa kũguũrĩrio ekore aĩrandi-inĩ ĩyo ya Patimo nĩ ũndũ wa gũkorwo anyitĩte watho na ũira na tũtanathoma hau ũguo reke tũthomerwo 1:9 kũguũrĩrio 1:9 tũrenda tũrore kana maũndũ macio marĩ oho atĩrĩrĩ niĩ Johana mũrũ wa ithe wanyu na mũgwatanĩri na inyuĩ mĩnyamaro-inĩ na ũthamaki na ũkirĩrĩria iria ina Jesũ ndakorirwo ndĩgĩthama kĩrĩa gĩtagwo Patimo nĩ ũndũ wa ũhoro wa Ngai na ũira wa Jesũ nĩguo maũndũ mau meho nĩ twerwo watho na ũira kana watho wa Ngai wokire naũ ũhoro wa Ngai wokire naũ kana nĩ he mũndũ ũngĩciria atĩ auge atĩ ũhoro wa Ngai wokire na Jesũ no akĩrwo ũhoro wa Ngai na Jesũ agĩkorwo ũhoro ũcio wa Jesũ nĩguo ũretwo wa Ngai ũhoro wa Ngai direct wokire na Musa ũhoro wa Ngai mũtaũku ũrĩa ũtarĩ wa thimo wokire na Musa gĩka nĩ tũranyitana rĩu nĩ maũndũ merĩ nĩ twerwo koguo Johana nĩ athire na mbere na kũhunjia maũndũ macio Johana nĩ athire na mbere kũhunjia maũndũ macio ma watho na ũira nĩkĩekorire na harĩa atarĩ maitho nĩkĩakorirwo atetwo kaĩrandi-inĩ kau nĩ ũndũ wa kũhunjia watho na ũira rĩu rĩ tũthomerwo ibuku rĩa kũguũrĩrio o rĩu tũrore maandĩko ta mana bado tũrore kana kũguũrĩrio nĩ ĩrakindĩra kana ũhoro ũcio no ũrathiĩ na mbere ndĩrenda tũthomerwo kũguũrĩrio 12:17
nayo ndamathia ĩkĩaya kũrakarĩra mũndũ wa nja ũcio mũno, ĩgĩthiĩ kũrutĩra rũciaro rwake mbara rũrĩa rwatigarĩte arĩani mamenyagĩrĩra maathani ma Ngai na makagwatĩria na magatũũra magwatĩirie ũira wa Jesũ. Message ĩyo nĩ clear kana nĩ ĩrabatara gũtaũrwo? Esa mũno. Koguo ona ndamathia ĩraguthũra andũ arĩkũ? Arĩa mamenyagĩrĩra maathani ma Ngai na magatũũra manyitĩte ũira wa Jesũ. Andũ acio erĩ, yani andũ arĩa mekaga maũndũ macio merĩ. Koguo maũndũ macio merĩ marĩ o hamwe. Tũtibatiĩ gũbuata atĩ ũira mũtheri kana maathani matheri. Tũbatiĩ gũbuata maathani na ũira wa Jesũ. Na acio nĩo a rũciaro rwa mwarĩ wa Zayuni. Tondũ ũrĩa nĩ harĩ ũguo. Maciaro mama mũtumia ũcio ũragwetwo harĩa. Nĩtũrĩoka tũthome ũhoro wa mũtumia ũcio. No rĩu haha ũguo tũkũrora rũciaro rwake rwa mũtumia ũcio. Ũngĩenja harĩa ĩmwe. Mũtumia ũcio nĩ ũkuona nĩ ũrĩkũ. Ũkona rũciaro rwake nĩ arĩa atĩi Ngai. Na mokerwo atĩrĩrĩ matĩaga Ngai na njĩra ĩrĩkũ? Nĩrĩa mamenyagĩrĩra maathani na ũira wa Jesũ. Tũthiĩ na mbere. Nĩtũthomerwo Kũguũrĩrio 14:12. Hau nĩho harĩonekaga ũkirĩrĩria wa andũ arĩa aamũre, nĩo arĩa mamenyagĩrĩra maathani ma Ngai, o naguo wĩtĩkio wa Jesũ. Ũhoro ũcio nĩ clear? Kũguũrĩrio no ĩrakindĩra ũhoro ũcio? No ũrakindĩra. Alafu Lucoi. Ta meretwo maathani to maya 10 tondũ he ũndũ wa makania mũno. Reke Kũguũrĩrio yuge. Kũguũrĩrio 15:3. Nao nĩ kũina mainaga rwĩmbo rwa Musa ũrĩa ndungata ya Ngai na rwĩmbo rwa Gatũrũme, makoiga maũndũ maku marĩa wĩkĩte Mwathani Ngai. Coka 2 nĩguo tũmenye nĩ andũ arĩkũ. Ningĩ ngĩona tarĩ iria rĩa maĩ rĩhana ta gĩcicio rĩtukaine na mwaki. Nao arĩa moimĩte kwĩ nyamũ ĩrĩa na kwĩ mũhianano wayo na kwĩ namba ya rĩtwa rĩayo matoranĩtie. Koguo nĩ kuma andũ makoima namba-inĩ. O rĩrĩ andũ othe magakorwo mena namba moime. Andũ manyite wega. Andũ othe magakorwo marĩ anyite mĩgwate moime. Nĩ kuma makoima. Thiĩ na mbere. Na kwĩ mũhianano wayo na kwĩ namba ya rĩtwa rĩayo matoranĩtie. Ngamona marũngiĩ rũtere-inĩ rwa iria rĩu rĩahanaga ta gĩcicio, mena inanda cia Ngai cia mũgeeto. Nao nĩ kũina mainaga rwĩmbo rwa Musa ũrĩa ndungata ya Ngai na rwĩmbo rwa Gatũrũme, makoiga maũndũ maku marĩa wĩkĩte Mwathani Ngai, we mwene hinya wothe, nĩ manene ma na nĩ ma kũgegania. Mĩthiĩre yaku we mũthamaki wa tene na tene nĩ ya kĩhoto na no ya ma. Nĩguo. Koguo rĩ, Kũguũrĩrio nĩ ĩrerethera koiga o rĩngĩ na njĩra ĩngĩ nĩ rwĩmbo rwa Musa na rwa Gatũrũme. Rwĩmbo rwa Musa na rwa Gatũrũme. Rwĩmbo rwa Musa nĩ kĩrĩa Musa andĩkire. Rwĩmbo rwa Musa nĩ maathani na irĩra na matua ma ciira. Nĩ maũndũ mothe marĩa Musa andĩkire. Nĩ kĩrĩa Musa andĩkire.
ti maathani nĩ kĩrĩa Musa andĩkire na rwĩmbo rwa Gatũrũme. He andũ aingĩ meciragia atĩ rwĩmbo rwa Musa nĩ rũrĩa andĩkire atĩ harĩa ũguo, na rwĩmbo kwa njĩra rũtiarĩ rwa Musa, rwarĩ nĩ Ngai wamũheire, nĩ Ngai wamũneire, rũtiarĩ rwa Musa. Angĩkorwo rwĩmbo rũu nĩruo rwa Musa rwa Gatũrũme rwĩha, kĩarie rwĩha rwĩmbo rwa Gatũrũme rutikĩrĩ ho rũu rwa kũina na keyboard, rũu tũina na keyboard rutirĩ ho. Nĩ Ngai waragia nake ona ta ũrĩa yani ibuku rĩthomirwo harĩa Numbers 12. Okay, rĩu tũgagĩkĩona rĩu nĩ rwĩmbo rwa Musa na rwa Gatũrũme nĩguo kũiga maathani. Koguo kũguũrĩrio nĩ yateterithia no ta kũu tu ĩteterithĩtie. No gĩtũmi kĩa ĩteterithie na bunjo ũguo nĩkĩ? Nĩ tondũ nĩ kwaingĩra injiri ĩragayania maũndũ ma merĩ. Injiri ĩrĩa ĩragayania ũhoro ũyũ ũgatuĩka atĩ nĩ maũndũ merĩ. Injiri ĩrĩa ĩroka gũthũkia maũndũ maya merĩ, na maũndũ ta maka ma merĩ tu nĩmo mũndũ abataranagia eke nĩgetha atũre muoyo o nginya wage ũga. Tareka tũrore Arabi 18 Arabi 18:4-5. Ikũmi na inyanya kwambia kĩ? 4:5 Arabi. Matuĩro makwa ma ciira no mo mũrĩrũmagĩrĩra. Koguo ti maathani, nĩ nginya matua ma ciira. Na mũmenyagĩrĩre irĩra cia watho wakwa wa kũrũmĩrĩrwo, mũtwaranage nacio. Niĩ nĩ niĩ Jehova Ngai wanyu. Tondũ ũcio abokinye hau hanini. Kĩrĩra kĩa watho gĩkorwo gĩkuĩte nginya maathani. Andũ koguo matigage ũbuthi wa kuuga maathani, tene ũbathi maathani 10 marabuata. Kĩrĩra kĩa watho gĩkorwo gĩkuĩte kila kĩndũ. Kĩrĩra kĩa watho nĩkĩo kiugaga mũndũ angiuha mũirĩtu amũhikie. Rĩathani rĩkoiga ndũgatharie. No kĩrĩra kĩa watho nĩkĩo kĩeretheire in details gũtharia nĩkĩ. Kĩrĩra kĩa watho nĩkĩo kiugaga atĩ ngina ũira atĩ ndũkanateanĩrie ndũgũ ya mbere. Ũhingĩtie ũguo kĩarie nĩ ũhingĩtie rĩathani kana ndũhingĩtie. Angĩkorwo ndũgũtianĩria ndũgũ ya mbere rĩathani rĩa mũgwanja nĩ unĩte. Ndũngĩkorwo unĩte. Na nĩkĩo haha ũguo nĩkĩo Ngai agweta haha irĩra cia matua ma ciira na irĩra cia watho, ona ndanagweta maathani. Nĩ tondũ irĩra cia watho ikuĩte nginya maathani, tondũ nĩcio tarĩria ya maathani. Ta rĩu kwa mũhiano rĩathani rĩroiga atĩrĩrĩ, uma haha tuge mũndũ kwa mũhiano tũraria na andũ arĩa menyĩrĩ, reke tũthiĩ kwa Mwangi na Kĩragũ me kũu. Rĩathani rĩroiga atĩrĩrĩ, umai kũu mũthi Nairobi. Rĩu nĩ rĩathani. No kĩrĩra kĩroiga caria 500 nĩgetha andũ manyite kĩrĩra nĩkĩ. Kĩrĩra kĩrauga caria 500 tuge 5-6 thiĩ woe ngari na rĩha thiĩ umĩre tirumu wĩ mũkinyu Nairobi. Nĩ ũrabatara kwĩrwo thiĩ Nairobi kana nĩ ũkinyire? Nĩ ũkinyire. Rĩathani rĩrauga thiĩ Nairobi. Ĩyo nĩ head topic. Ũbatiĩ gũthiĩ Nairobi. No kĩrĩra kĩrĩ nĩkĩo kĩraheana in details nĩgetha ũkinye Nairobi ũbatiĩ kũgera hanaha. Rĩu no ũhingie rĩathani rĩrĩ na ndũkũhingia kĩrĩra. Rĩathani rĩngĩ gĩkorwo atĩrĩrĩ, ona ũngĩgĩkora wĩna ikuruga nĩ ũhingirie rĩathani. No kĩrĩra nĩkĩo kĩrakwerethera atĩrĩrĩ, kĩrĩra kĩrĩkĩo kĩrakwĩra gũtharia nĩkĩ. Kĩrĩra kĩrĩkĩo kĩrakwĩra kũiya nĩkĩ, nĩ kuoya kĩndũ kĩene.
kirira kiu kia watho na mundu akauga ati mathani matiathirire no kirira kia watho ucio ni muthagi ucio ni muitu tuthomerwo tuthie na mbere thiini wa ibuku riu zwajirio inya matuĩro makwa ma cira no mũrĩrũmagĩrĩra na mũmenyagĩrĩre irĩra cia watho wakwa wa kũrũmĩrĩrwo irĩra mũtwaranage nacio niĩ nĩ niĩ Jehova Ngai wanyu tondũ ũcio menyagĩrĩra irĩra cia watho wakwa wa kũrũmĩrĩrwo ona matuĩro makwa ma cira maũndũ macio mangĩrũmĩrĩrwo nĩ mũndũ mamũtũragia muoyo niĩ nĩ niĩ Jehova mamũtũria muoyo nĩ Ngai ũroiga ũmenye ũcio ti Adamu ũroiga kana Musa atĩ kana Petero kana Isaya nĩ Ngai ũroiga mamũtũria muoyo gũtũra muoyo harĩ Ngai nĩkĩ nĩ kũnina mĩaka igana ũkue Purity Wanjiru nĩ kũnina mĩaka igana ũkue nĩkuo gũtũra muoyo kũringana na Ngai aca nĩ gũtũra tene na tene koguo nĩ kuga ithuĩ nĩ ithuĩ twĩyũragaga koguo nginya mũndũ ũkuĩte no athitangwo wakuire nĩkĩ hena raithi ya kũmũthita cira-inĩ wa Ngai wakuire nĩkĩ tondũ cira wa Ngai atuaga na kĩhoto na tũkuaga nĩ ũndũ wa mehia maitũ ndiĩkane nĩ ndĩrora nĩ ngũrĩte kana wĩ sawa Ruso makiugaga atĩ nĩ wendi wa Ngai gũkorwo atĩ nĩ Ngai waheanire atĩrĩrĩ Hana Mwaũra tuthomere ibuku rĩa Ezekieli 18:32 rĩu tũkĩmenya nĩ Ngai ũrĩkũ Ezekieli aragĩrio nũ no Ngai ũcio nĩwe waheanire na nĩwe wagĩra nowe Ngai wa Ezekieli Ezekieli 18:32 32 nĩ gũkorwo ndikenaga nĩ ũndũ wa gĩkuũ kĩa mũndũ rĩrĩa egũkua ũguo nĩguo Mwathani Jehova oigĩte tondũ ũcio wĩgarũrei na nĩ mũgũtũra muoyo gũtũra kũu muoyo no gwacokerwo gũtũra kũu nĩkĩ nĩ nginya twĩrithate Ngai ndakenaga nĩ gĩkuũ kĩa mũndũ na ti mũkũrũ kana mwana ndakenagio nĩ gĩkuũ kĩa mũndũ nĩguo aroiga rĩrĩa egũkua Ngai ndakenaga nĩ rĩu nĩ kũringana na ũrĩa mũndũ akĩhiria akaga thaba ici ũgagĩthonga andũ a mĩthagi makiuga atĩ haha nĩ gũkua kĩroho kana yani makigeria gwĩka atĩ gũkua kĩroho atĩrĩrĩ yani roho nĩ ikuaga roho wa mũndũ ndũkuaga eti mwĩrĩ ũseparĩtaga arabu harĩa arathi harĩa twathomerwo 18 ũhoro ũcio ũrĩa tũgũthomeirwo nĩ Hana Mwaũra tũgũthomeirwo ũhoro wa Musa nĩ ĩmwe kwa ĩmwe ũhoro ũcio no wandĩkire ũhoro wa Arabi nĩ Musa ũguo kiuga gũtũra muoyo aramaanisha kĩ aramaanisha gũtũra wĩ mwathĩki literally gũtũra yani nĩ gũtũra etegũkua rĩu tũkĩũragagwo nĩkĩ nĩ tondũ maũndũ maya marĩa mangĩatũmire tũtikanakue mokire makĩgayanio maita merĩ mokire makĩgayanio maita maigana maita merĩ ũndũ wa mbere andũ makĩrwo mabuate injiri na nĩ ya maheni
no ndo wakere andu makirwo mabuate watho. Icio nĩ ndini igĩrĩ iria nene thĩinĩ wa thĩ. Ũkristo mũndũ akiuga etĩkĩtie Jesũ na Ũithĩramu makiuga mabuataga watho. Icio nĩ ndini iria igĩrĩ ciathondekirwo nĩ aregi watho thĩinĩ wa thĩ, iria ciathondekirwo nĩ Roma. Na mũthingi wa Ũkristo wa gwĩtĩkia Jesũ hatarĩ watho, na nĩkĩo ũkoraga mũrogi wa Jesũ, nĩkĩo ũkoraga mũmaraya wa Jesũ. Mũmaraya wa Jesũ nĩ kuuga atĩrĩrĩ, mũndũ aikarĩte gĩthũri kĩnja, no nĩ wa Jesũ, ti Ngai aroraga ngoro. Ũgeciria mũndũ ageciria atĩ nĩ Ngai ũtũmaga mũndũ ekĩre nguo. Aca, niĩ nĩ ndũmaga wĩkĩre nguo we, tondũ nginya Ngai no akuone nginya wĩna nguo. Ngai nĩonaga mũndũ nginya ena nguo, koguo ti Ngai ũtũmaga wĩkĩre nguo we, nĩ niĩ nawe no cio ũngĩ. Koguo nĩ Ngai ũroraga ona no ũthiĩ njaga na ndũrio nĩ mũndũ. No rĩu atĩrĩrĩ, nĩ niĩ tũgũcemania nawe hakorwo nĩ haraingĩra rĩhia. Na ũhoro wĩgiĩ gũikara njaga ũtũmaga andũ break ĩthire. Njaga ininaga break, ngari ĩgathiĩ free. Yenda kuuga atĩa? Kiarie mũndũ angĩũka agũthaithe akwĩre njĩtĩkĩra no ũmũrege biũ. No angĩthiĩ ũguo arute nguo ũkaje karĩ ũguo kuugaga ndikũnyita itekũnyita. Au ndũngĩrita. Au ndũngĩrita ma. Ndiĩ kana nyita. Rĩu hau nĩ harĩa karĩirie nguaga atĩ nĩ ndaimona ya gatatũ ũbatiĩ kũũra ihenya. Ndiĩ kana twanyitana. Wega. Na atĩrĩ Russo. No hoke kĩũria atĩrĩrĩ, aya anabii aya a Ezekieli na Isaia rĩ, tondũ nĩ marũmagĩrĩra maathani na magabuata injiri, makuire, mũndũ no akũrie kĩũria kĩu makuire nĩkĩ na nĩ marũmĩtie maũndũ macio merĩ. Mũndũ ambaga gũkorwo ena mageca agĩgeka ũguo ĩ, yani nĩrĩ wathoma ũkaigua atĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Hagai atĩ kĩgongona kĩa mbere kĩa marigĩrĩrio gĩakorwo kĩna hinya gũkĩra kĩa kĩambĩrĩria. Gũthomagwo ũguo nĩkĩ? Tondũ kĩgongona kĩa marigĩrĩria na nĩkĩo Zayuni, nĩkĩo kĩringithanĩtio na Zayuni, nĩ gĩkarũnga maũndũ mothe. No Danieli nĩ ateng'eraga, Danieli mwega nĩ ateng'eraga kũinamĩrĩra mũraika onake akagirio. Koguo injiri ndĩanyitĩkĩte wega. Mũndũ ũrĩa woka kũigĩrĩra injiri wega ũrĩa ĩbatiĩ nĩ Jesũ, nĩ mũrũ wa Ngai, na kiuga ũrĩa ũgwathĩkĩra ndangĩkua. Nĩ tũthomerwo Johana 6 nĩ 50, tũthomerwo 50. Johana 6:50. Ũyũ rĩ nĩguo mũgate ũrĩa wa gũikũrũka umĩte igũrũ, nĩguo mũndũ aũrĩe age gũkanakua. Na nĩ niĩ mũgate ũrĩa waikũrũkire umĩte igũrũ wĩ muoyo. Mũndũ arĩa mũgate ũyũ agatũũra tene na tene. Na mũgate ũcio ndaramenya nĩ atĩ aroiga ũngĩrĩa mwĩrĩ wa mũrũ wa mũndũ na ũnyue thakame yake ndũngĩkua.
koguo andũ matinyuaga. Na nĩkĩo ũrona atĩrĩrĩ, Johana 14, Johana 14:28. Andũ marekwendaga kũingĩra no video ĩno stream ya ĩno metaga ya free ndĩingĩragwo nĩ makĩria ma andũ 6. Ũmũthĩ nĩ ndamenya kũguũrĩrio nĩ kuga atĩa. Nĩ ngatho. Mingi husema Old Testament ni ya kitabu, but they use Malak only because of tithing and offering. About the law where I have been attending surely. We wagĩkorwo kũkĩhana ũguo. Ici nĩ comment iria iroka haha. Kĩarie nĩo tũthomagĩra comment. Ĩno ĩrauga atĩrĩrĩ nĩ ya kuma kwĩ Eve W 1993. Nĩ wora? Nĩ wora? Reke tũthomerwo kwanja, reke tũthomerwo nĩ kĩragu. Na computer yaku. Ati auga atĩrĩrĩ Eve, makanisani mingi husema Old Testament ni ya kitambo, but they use Malak only because of tithing and offerings. I have never heard about law in churches where I have been attending surely. Ũyũ nĩ Susanen akauga thayũ everyone. Nĩ hĩndĩ ndakinya na ndĩ mũkenu gũkorwo ngwatanĩro-inĩ ĩno. Thayũ. Insights. We have been scammed a big times by the pastors. Sonia Kora. Anu Aruhio akauga na twana tunini tukuaga niki na tutire na mehia twikite. Nĩ hega. Felix Wajiko. That's why Jesus wept for Lazarus. Kĩrĩa gĩtũmire arĩre nĩ kuona ũrĩa andũ magirĩkĩte. Rĩu rĩ atĩ twana tũnini tũkuaga nĩkĩ? Mwana wa ngui nĩ ngui. Rĩu rĩ karĩ njũria atĩrĩrĩ, mũciari ũtathĩkagĩra watho kamwana wake athĩkagĩra? Nĩ arĩa tũtoĩ watho. Tondũ atĩrĩrĩ, mwana ũtathĩkaga mwana ũcio ti ũrugagĩrwo thabatũ nĩ nyina. Nĩguo. Tiwe? Nĩwe ũrugagĩrwo. Nĩwe. Nĩkĩ irenda kũigwo mwana agĩthiaga na arĩa menao tiga ũguo. Nĩgetha mũirĩtu ahonokio he ũndũ gwathiaga na mbere. Eragwo anyitwo mĩgwate atwarwo kũrĩ Ayahudi. Hĩndĩ ĩyo nĩ ahonokio. No rĩu andũ aingĩ moigaga atĩ your God is rapist. No mũndũ ũcio nĩ gũteithio ateithio. Tondũ kĩrĩa kĩngĩkamũkora ona kaba ũguo anyitwo mĩgwate atwarwo itũra rĩngĩ. Tũgĩthiĩ na mbere tũtuona wega atĩ mũndũ athĩka ndangĩka atĩa? Mũndũ athĩka ndangĩkua. No rĩu nĩgetha tũkuage na gĩkuũ gĩtũre twatũra injiri ĩno ĩkĩgayanio maita merĩ. Amwe mathĩkĩre watho na nĩ kuga
na mafuate injiri na nĩ kuga marauga tukigayania ũguo thĩinĩ wa thĩ ũgĩthondekwo ndini igĩrĩ Ũithĩramu na Ũkristo ndini igĩrĩ ndini ici igĩrĩ nĩ tũrie kũguũrĩrio nĩrona ndini ici igĩrĩ igĩũka nĩ tũgũthomerwo kuũrĩrio 13 kwanjia 11 haha nĩho ũhoro wathũkĩire Kũguũrĩrio 13:11 namba cia magũrũ-inĩ nĩ 1403 ngĩcoka ngĩona nyamũ ĩngĩ ĩkiuma na thĩ nayo yarĩ na hĩa igĩrĩ ta gatũrũme na kwaria yaragia ta ndamathia ĩyo nayo ĩgathana na wathani wothe wa nyamũ ĩyo ya mbere ĩrĩ oho na nĩ ĩtũmaga thĩ na arĩa matũire kuo mainamagĩrĩre mahoyage nyamũ ĩyo ya mbere o ĩyo yahonete iringwo rĩayo rĩa kĩũrago na ĩna ciama nene ĩringaga gwata gũtũma mwaki ume igũrũ ũke thĩ andũ makĩonaga na nĩ ĩhĩtithagia arĩa matũire gũkũ thĩ nĩ ũndũ wa ciama icio yetĩkĩririo ĩringage harĩ nyamũ ĩyo ĩkera arĩa matũire gũkũ thĩ atĩ mathondekere nyamũ ĩyo mũhianano ĩyo yarĩ na iringwo rĩa rũhiũ na ĩkĩhona ningĩ ĩgĩtĩkĩrwo ĩwĩkĩre mĩhũmũ mũhianano ũcio wa nyamũ ĩyo nĩguo mũhianano ũcio wa nyamũ waragie ona ũtũmage arĩa othe mangĩrega kũinamĩrĩra mũhianano ũcio wa nyamũ moragwo na nĩ ĩtũmaga atĩ andũ othe arĩa anyinyi na arĩa anene arĩa atongu na arĩa athĩni eyathi ona ngombo mekĩrwo ruoro guoko kwa ũrĩo kana thithi na ningĩ atĩ mũndũ ona ũrĩkũ ndakahote kũgũra kĩndũ kana kwendia kĩndũ tiga o ũrĩa wĩna ruoro rũu na nĩruo rĩtwa rĩa nyamũ ĩyo kana namba ya rĩtwa rĩake naho haha hena ũgĩ ũrĩa wĩna ũmenyi nĩ akĩgere namba ya nyamũ ĩyo amu nĩ namba ya mũndũ na namba yake nĩ 666. Rĩu rĩ haha nĩ haumĩra nyamũ ĩna hĩa igĩrĩ ta cia kagondu no yatua kwaria ĩraria ta ndamathia tũnyite wega na hena mũndũ wĩtagwo haha Ng'ang'a wa Kabarĩ nĩ ndĩrakuona na thĩinĩ wa mĩtaratara ĩrĩa ĩbuatagwo thĩinĩ wa stream yard he kũndũ warũga rĩu koguo ndũngĩingĩra nĩ ndĩrakuona no ndũngĩingĩra no ũtũigue wikarĩte hau no ndũngĩhota kũingĩra haha tũkuone ũyũ tũronana haha gũtingĩhotekeka nĩ tondũ he mĩtaratara ũrũgĩte na nĩkĩo ĩtarĩ na video ũbatiĩ woka hau ũguo ũkorwo ũkĩyona niĩ nĩgetha yũke ĩnyonie haha ndĩgekĩre X to ĩkĩrĩte X no nĩndakũigua nĩndakuona nĩndona message yaku nĩ ngatho mũno rĩu nĩguo nyamũ ĩna hĩa igĩrĩ ta cia kagondu no yatua kwanja ĩraria ta ndamathia haha nĩ njĩra igĩrĩ ciaturwo na ciaturwo na ũcaitani no ciothe ciauma handũ hamwe haha harũgama andũ mauga gerai na haha ũũ mũmere mabuate injiri no ti injiri hagera andũ angĩ haha merwo gerai haha mũthimu mere mabuate watho no ti watho hau nĩho thĩ yothe ĩrĩ thĩ ng'ima ĩkĩmaka na ĩkĩgera
kugegeara andu othe makibuata nyamu iyo na nikio umuthi twi moko-ini ma Saitani. Njira icio igiri nicio cihuragwo guo tharuti, niyo arama ya kirithahu, niyo itumaga andu megi ngina andu meke uguo, niyo Baphomet. Ukona mundu etigirite muno Baphomet ati Baphomet ndimionaga Ngai ugeka uguo ati mundu gukwira ati no komeria gwika ciara igiri uguo na umwe ni mutumwo. Ciara ici igiri ni ngurubu imwe iria yokire na injiri ya kuga andu maremere watho, na ngurubu iyo ingi ni iria yokire kuga andu maremere injiri. Maundu macio meri makiatakwo na nimo njira igiri cia Saitani iria ihuthikaga na nicio citumite ngina Saitani umuthi akorwo gite-ini. Ndikani turanyitana umuthi uyu nikio Saitani gite-ini tondu hena njira igiri iguheaga hinya. Kiari no aria ndeuga twi hamwe muno ndikika ndi njokire wikuo Wanjiku Nyaga thayu riu ri injiri ni yaganio maita meri ndie kana gaturie Purity Wanjiru ni wanyita Wanjiru ni wanyita injiri iraganio maita maigana meri atia? Niwe Hana Mwaura ndaerwo ati iraganio maita meri kuri aria marerwo mabuate watho matigane na injiri na wari angi makerwo mabuate injiri matigane na watho ni wathirire. Koguo andu acio othe magakorwo gutire wi njira na Jesu thiini wa ngerekano Purity Jesu thiini wa ngerekano yake aroiga tutangeigua Musa na anabii no tuthire iherero tutire no ndungi mundu ucio ndagikorwo atigiti ndungi tiga ukuhia. No riu hena andu moka mauga tutige na Musa tubuate anabii na angi moka mauga tutige na anabii tubuate Musa. Ndikani twanyitana uranyita ndikikira uria gwagayanio. No maundu macio meri ubatie gwika wi wiki me mothe ubatie gukorwo wikirite wega no ukorwo witikitie muru wa Ngai. Riu mukristo etikitie ati muru wa Ngai no ikaraga ndithi, muithiramu akorwo ndetikitie muru wa Ngai no ikirite wega. Ndikani turanyitana no ubatie gukorwo mundu ekirite wega na netikitie muru wa Ngai. Ko maundu mau ndikuganio magayanitio o mundu akongererwo ituhuhu riake watho ni wathirire nake muithiramu completely igana kwa igana Jesu ndari kuo. Jesu ndari kuo tene. Koguo mwena wona ararwa naguo igana kwa igana Jesu ndari kuo gutie ndari kuo thi thanagia ndari kuo okire hindi aciarirwo ni Mariamu gutiari kindu ta kiu tene kuringana na muithiramu. Kuonera mwena wa rathi enja mwena wa Jesu tene tunyite wega mwena wa Jesu tene ndoi mwena wa Jesu thakame ndoi no nake mukristo agakorwo mwena wa Jesu thakame no mwena wa Jesu tene ndari. Ndini cigiri igakorwo itire na Jesu tene tene thikagayanio guo maita meri na nikio umuthi uyu twi moko-ini ma gikuo nikio umuthi tukuaga tugicokereria to ni tugutiriha tugicokereria ni tugukorwo tukierethera uhoro wigie image na muhianano. Image yo ya kuguririo ratwika ya thondekirwo muhianano ucio watwikire ni wathondekwo ni nyamu ino yari na hia igiri na andu othe makirwo mainamirire tondu ucio muhianano ucio niguo ithuothe tuinamirire
injiri cigire itumite tuinamirire muhianano nyamu no yatumire andu othe thiini wa thi mainamirire muhianano injiri nyamu ino yatumire andu mamukire namba ya 666 already ithuothe twinayo na nikio kugurira uga ati andu aria maumite kwi namba na muhianano wayo he andu tuthomirie uguo andu aria mahondete na ithuothe already ni tugwite irima ri riu kurerwo atiriri andu aria makoima irima riu nigetha tumenye uria tukuma irima ri no nginya twarie turore atiriri muhianano no ni uriku nigetha umenye atiriri ni buataga muhianano kandu buataga muhianano wa nyamu iria yariho koguo tuke twariririe uhoro wigie nyamu iria yariho o thiini wa ibuku ria kuguririo iyo ni kuguririo 13 nyamu iria yariho nigetha yuke irutwo gukorwo kwina muhianano wayo ndona irimu ndona message yaku koguo nituona wega bado nituona wega gitumi gia kuguririo ni gucokia uhoro uria wahanire ta wateanirio ni uga kwirwo atiriri sa ithu tithie ndugire ni ngai wethambaga moko message iyo riu at your own risk ni kuga ati at your own risk ni ndoiga ni twathura report tuga sa ithu tithie tumanye ne ndumiriri iyo ya kuga tutigabuate mathani bitu ndumiriri iyo ya kuga andu matiga buate muru wa ngai titu ndumiriri iyo ya kuga ngai ndari mwana titu na ndumiriri iyo ya kuga ngina kwa understand ati muru uyu gaturume arakua niki ati saita ati ngai aregire kuraga ukonaga andu makiurania ciuria ati ngai aregire kuraga saitani niki akiuraga mwana wake wa mumwe ati that is nonsense ndionete mundu akiuga uguo andu ni aingi muno maugaga uguo ati oragire mwana wake wa mumwe niki agi handu orage saitani kuringana na murutire wa ngai wa wira na kiria ngai akoragwo akienda he mundu nikio gitumite maundu maingi muno makorwo magithii uguo koguo no tukorwo tugitiriha nigetha tuthie tugicokereria tukorwo tukiaria uhoro wigie kuguririo o iyo no tutikwaria riu ati gitumi kia kuguririo gitumi kia kuguririo giakinya hau coka riu tukorwo tugithoma kuguririo maundu maria raguria maundu maria mekitwo maundu maria mekwo gatagati ka Jesu guthie maundu maria mekwo ni Roma na maria magacoka gwikwo baadaye tondu kuringana na kuguririo kwa mujibu wa kuguririo iratuonia muru wa Daudi ndokite ikiandikwo muru wa Daudi ndokite no kuringana na maandiko maria makoretwo maandikwo thiini wa Timothy na andu uguo maronania Jesu niwe muru wa Daudi undu macio mothe tukorwo tukimaria wega tukimaiga tondu kuguririo kuringana na kuguririo 5 ironania ni gwethirwo mundu iguru akiaga guku thi akiaga rungu rwa thi akiaga gwethwo kundu kuu 3 gugikorwo gutigarite andu aria magaciarwo baadaye na thiini wa andu aria magaciarwo baadaye ukioneka mundu umwe thiini wa muthirimo wa Daudi Jesu no wa muthirimo wa Daudi asa ni muru wa ngai maundu macio mothe tukorwo tugitheria kuhuthira ibuku ria kuguririo koguo tugukorwo mundu akiuga kaundu tukorwo tukihinga na tukwambirira na purity Nduga thayo okay that's fine share me
Thayũ na ngahoya Mũtũmbi athiĩ na mbere na gũtũtuga nĩgetha tũikare tũgĩũkaga nĩgetha tũchambue maũndũ maya biũ mũro magwe biũ. Thayũ. Hana Mwaura. Thayũ thengio mũno nĩ tondũ wa ũrĩa Ngai aratũteithia gũthiĩ na mbere kwerwa, tondũ nĩma nĩtũrabatara kũhona, nĩtũrabatara kũhingia maũndũ maya twaheirwo watho na injiri nĩgetha tũikare ta kwenda kwa Mũtũmbi. Nĩ ũhoro mwega na nĩ wa kĩrathimo kĩnene, na ta ũrĩa ndahutĩtie hĩndĩ ĩyo ĩngĩ ngiuga niĩ he handũ hakinyĩte ngaigua niĩ Bibilia ndiramĩenda, tondũ nĩndamũhutĩirie hĩndĩ ĩmwe ngĩmwĩra nĩndathiĩte Ngeretha na ngathiĩ gwa Queen, ngĩkora kũrĩa kanitha wabomeirwo kwĩ mbica njũru mũno, njũru biũ, na Bibilia ngĩkora Bibilia nene mũno, ona ndigwĩciria gũkũ nĩ kũrĩ Bibilia ta ĩyo. Ngĩigua ũhoro ũcio nĩ wandanga ngoro mũno, tondũ ndeuria angĩkorwo gũkũ nĩkuo Bibilia yaumire rĩ, nĩ hitho ĩrĩkũ ĩho? Koguo rĩu nĩkĩo ũhoro ũyũ nĩ ũtheragĩra mũno, tondũ rĩu ti roho, nĩ maũndũ literal, na rĩu maũndũ literal nĩ mega mũno tondũ ndũrabatara interpretation ona mwana nĩ araerewa. Koguo nĩ ndĩrakenera Mũtũmbi mũno nĩ tondũ wa ũhoro ũyũ atũkinyĩirie kũũmenya nĩgetha tũtuĩke a kũgunĩka, tondũ nĩ tũkũgunĩka, tũhone na thĩ itũ ĩhone na andũ othe mahone, kũgĩe thayũ, tondũ kwĩna thĩna na nĩ thĩ yothe. Ta rĩu gũkũ nĩ Amerika na kwĩna thĩna mũingĩ mũno gũkũ, koguo gũtirĩ handũ andũ atĩ mangĩkira meciria atĩ nĩho makinya megũkorwo mena thayũ. Koguo nĩ ũhoro mwega, na haha to nĩho kĩhonia gitũ kĩrĩ, nĩ tũkũũthingata nginya ndagĩka ya mũthia. Thengio. Thayũ. Thĩinĩ wa mũndũ ũrauga atĩ haha ũguo kĩarie thoma. Nĩ Joyce Mwangi arauga thayũ andũ othe Russo hĩndĩ ĩyo ĩngĩ nĩranjigua? Nĩndakũigua. Okay, thayũ andũ othe Russo hĩndĩ ĩyo ĩngĩ nĩũgatũtarĩria ruoro nĩkĩ, yani ruoro nĩkĩ? Thayũ. Okay. Thayũ tũrathimwo hamwe tũkĩhona. Salome Nyambura. Mwangi. Thayũ nĩ gũcokeria Mũtũmbi ngatho nĩ ũndũ wa ihinda rĩu, tondũ maũndũ maingĩ mararĩ nduma-inĩ na rĩu nĩ maroka ũtheri-inĩ, tondũ maũndũ maingĩ biũ, tondũ ndĩrageria kuona nginya rapture kũrĩa yeragwo ĩraumĩra gũkũ ngaga. Nohoro arabu rĩu twatigĩrĩra ndereti harĩa ĩrĩ hiũ, he handũ ndakuonete Russo ũkĩhutia ũhoro wa namba o gũkũ nenda-inĩ, aho ũhoro wa namba ĩno ya ruoro na thithi, wageria kwĩra mũndũ ũhoro ũcio rĩ, kona nĩ arabingana nawe biũ, ngaigua ngĩkenera Mũtũmbi nĩ kũrehe ũtheri. Thayũ. Kĩrago. Nĩ thayũ na nĩ ũhoro mwega atĩ tũcoke thĩinĩ wa watho na ũrathi nĩgetha twĩnage rwĩmbo rwa Musa na rwa Gatũrũme, tondũ ũhoro ũcio nĩ tũtũrĩte tũhithĩtwo kwa ihinda inene tũgakorwo tũtiraũmenya, tũgakorwo o tũikarĩte njĩra-inĩ cia gũturura, no rĩu nĩ wega nĩ tondũ ũtheri nĩ ũratwarĩra na gũkagĩa na rũcinĩ. Na thĩinĩ wa ũhoro ũyũ wa kũguũrĩria 13 ndanakorwo ngĩthoma ibuku rĩrĩ maita maingĩ, na kũringana na ũrĩa niĩ ndatheragĩrwo nĩho kana ũrĩa ndonaga kana
ndataũkagĩrwo nĩho ndonaga kuma haha ũguo ĩmwe ngĩũka hau nginya haha ũguo 10 ndonaga yo terarĩrĩria ũhoro wa thirikari na haha hangĩ hakarĩrĩria ũhoro wa kanitha tondũ kanitha nĩyo ĩtũmaga andũ mainamĩrĩre thirikari na nĩyo yũkaga ĩgatũma maũndũ maingĩ mahana tũrainamĩrĩra thirikari ũkerwo no nginya ũthiĩ cukuru no nginya ũthiĩ kanitha no nginya wĩtĩkie no nginya wĩke atĩa no rĩu ũmũthĩ ndaigua ũhoro ũcio ningĩ wagĩrĩra makĩria tondũ agĩkorwo nĩcio njĩra irĩ igĩrĩ ciatũmaga andũ a Ngai more njĩra kana makahĩtithio. Nĩndathererwo. Thayũ na ũndũ ũngĩ thĩinĩ wa kũgurĩrio iyo 13 15 2 na 3 Johana onire andũ already mahotanĩte ti arĩa makahotana onirio already andũ arĩa mahotanĩte na maina rwĩmbo rwa Musa na rwa Gatũrũme tunyite wega rĩu hau nĩ mũico koguo andũ arĩa makahotana makona rwĩmbo rwa Musa na rwa Gatũrũme ngerekano ya gĩtonga kĩa Lazaro nĩ andũ maigue Musa na anabii kana magathiĩ iherero na nĩ ngerekano ya henago tondũ tiatehe mũndũ ũkinyĩte iherero mũndũ gwĩtwo kĩarie ni thayũ he mũndũ ũrĩa ndaiguire akiuga we kobia nyeusi he mũndũ ũrĩa ndakora we kobia nyeusi turetwo Rastafari na angĩ makoga rĩu makuona makoga nĩ Ithĩramu atĩ amũgwetera ũhoro atĩ gũtirĩ matu-inĩ agatheka mũno akenda kũgwa no thayũ wĩ Mũtũmbi tũgakĩmũcokeria Mũtũmbi ngatho mũno nĩ ihinda rĩrĩ na ndakena mũno nĩ mũthenya wa ũmũthĩ onokorwo we nĩ wagĩcererwo rĩngĩ ndũnagũkenia niĩ hakwa nĩ wangenia tondũ ndakĩambania nawe ndakĩrĩkanĩrĩria nawe ona ũngĩceragĩrwo kĩu nĩkĩo gĩkeno gĩakwa ngakorwo ndaumĩra kwendera nĩ ngatho inyuothe na nĩ ngatho nyingĩ kũrĩ Mũtũmbi nĩ ũndũ wa ihinda rĩu twakorwo tũkĩarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ kũguũrĩrio gĩcunjĩ gĩa kerĩ gĩa kũguũrĩrio yandĩkirwo nĩkĩ na nĩ tuona wega nĩ ũhoro wĩgiĩ gũcokia maũndũ marĩa merĩtwo matirĩ ho gũcokia maũndũ marĩa merĩtwo matirĩ ho njenjanie mũndũ wĩ haha ũyũ akorwo akĩruta akiuga kana nĩ atũthikĩrĩria ng'ang'a nĩwe wĩ studio agũtũthikagĩria na gũkũ thutha na ng'ang'a ndũraria anga nĩ akwama nĩ ngatho mũno nĩ ũndũ wa ũguo twakorwo tũkĩrora atĩ kũguũrĩrio yoka gũcokia maũndũ marĩa marerĩtwo kana maũndũ marĩa merĩtwo nĩ mathira kũguũrĩrio yoka kuga aca riboti ĩyo ti ya Ngai riboti ĩyo ndiumĩte igũrũ ithuĩ tũrathiĩ na mbere o ũguo na watho na injiri na itibatiĩ kũgayũkanio na tũgĩthoma kũguũrĩrio mũno tũgĩthoma kũguũrĩrio na kũrĩa 21 nĩ tũkuona wega nginya 20 kuma 21 nĩ kuoneka atĩ mabuku makĩhingũrwo na andũ magĩtuĩrwo kũringana na ciĩko ciao ti na wĩtĩkio wao koguo no ĩronania andũ magatuĩrwo na ciĩko nĩ ĩronania nĩ ĩracoka o hau ĩkonania ndeto ĩyo koguo reke ndione kana no nĩ ekwaria rĩu ng'a nĩ ũratũigua mimi jana alikuwa amenipea juu ngumu nĩ andũ marauga haho maĩ makoragwo meho makĩheanwo kũrĩa gwa Ithĩramu
na umenye maĩ macio nĩ marongorerie na makoragwo mahakĩirwo mĩhianano. Nĩ ta kaũndũ kangĩ atĩ Akristo nĩ nyonaga magĩka ũguo, atĩ Aithĩramu marĩkia Ramathani magĩthiĩ kwĩhingũra, wonage andũ mathiĩte, ona andũ macemanĩtie kũu marĩte irio icio nĩ hakĩre mĩhianano. Andũ mamenye ũguo, tondũ irutĩirwo Ngai citarĩ cianyu, kana nĩ cia thigũkũ, kana nĩ gĩa gĩathĩ gĩtathanĩtwo nĩ Ngai. Ngai ũrĩa ũrũmagĩrĩra tiwe wathanĩte gĩathĩ kĩu, nĩ Ngai ũngĩ. Rĩu we ũgathiĩ gũkũngũĩra, na rĩu ũngĩkũngũĩra Kirismasi na Kirismasi ndĩrĩ thĩinĩ wa ciathĩ cia Ngai, we nĩ ũrĩte irio ihakĩirwo mĩhianano. Na rĩu nginya ũguo kwĩragwo atĩ mbũri anga cia gũtira kĩ, we na ndũĩ no watirũrĩte no ũthiage kũrĩa, we nĩ nĩkĩ ũrarĩa gĩko mũndũ? Tũbe tũtige ũhoro ũcio. Ũrahota kũrakara. Rĩu rĩ, koguo kũguũrĩrio nĩ yatheria wega mũno, na nĩrĩo ibuku rĩa mũico. Kũguũrĩrio nĩ yatheria wega mũno, maathani na ũira cirĩ oho. Ti rĩandĩko rĩmwe atĩ riuge atĩ rĩkũhĩthania. Nĩ maandĩko maingĩ mũno twathoma thĩinĩ wa kũguũrĩrio, maathani na ũira cirĩ oho. Koguo tũtibatiĩ gũkorwo twĩ ũndũ-inĩ ũngĩ. Koguo injiri yothe ĩrĩa yokire kuga maathani nĩ matigithũkanio na watho, injiri ĩyo nĩ ya maheni, na injiri ĩyo ndĩbatiĩ gwĩtĩkĩrwo ona atĩa. Nguga thayũ, nĩ tũgũcokereria oho tũgĩthoma ibuku rĩa kũguũrĩrio, tũkamba tũgathoma na kũrĩa mbere, tũgacoka tũgoka, tondũ kĩrĩmu ya Mũroma yonanagia atĩ ũrathi nĩ wahingire. Tũgĩthome na maũndũ marĩa marathĩtwo nĩ anabii angĩ, tũgacoka tũgoka tũkamarora thĩinĩ wa kũguũrĩrio. Na rĩu he mũndũ ugaga atĩ maũndũ marĩa Danieli erirwo ahingire acinĩrĩre mũhũri, na nĩmo tũroka kwaria haha ritirari, tondũ maũndũ mau nĩ mwahithirwo. Danieli akĩrwo akome nginya mũico ũkinye. Nĩ mũico ũkinyĩte nĩkĩo marario, andũ mamenye wega. Nĩ mũico ũkinyĩte nĩkĩo andũ maramamenya. Maũndũ marĩa Danieli ahithirwo, he andũ meciragia atĩ nĩmo Johana aguũrĩirio. Aca, Johana 10 ũngĩenja ibuku rĩa kũguũrĩrio nĩrĩo rĩa Johana 10 harĩ ũguo 4 ũguo 5 ũguo. Nĩ ũkuona Johana arĩ hakuhĩ kwandĩka, akĩrwo we ndũkagerie kwandĩka maũndũ macio. Kwanja rĩu ona nderirwo, tondũ nĩekwendaga kwandĩka, tondũ maũndũ macio merirwo nĩ kũhingio makahingio mũico wa kinya. Koguo tuge thayũ, na nĩ ngatho nyingĩ mũno kwĩ Mũtũmbi ũrĩa ũkinyanĩirie maũndũ maya. Tũgakorwo rĩu ti kwĩrĩrwo tũrerirwo, marahinga tũkĩonaga na maitho. Yani twĩroreire ũũ na maitho. Rĩu tigĩ tikĩoneki, mao nĩ maũndũ ritirarĩ. Ngakiuga thayũ na ngatho nyingĩ mũno kwĩ Mũtũmbi. Ngakiuga ithuothe tũtigwo thayũ, kana mũtigwo thayũ, na mũtigwo na kĩrathimo, na nĩ kĩrathimo andũ mathĩka. Ti mũndũ aikare o ũguo kando na maathani ũguo atĩ nĩ ngũrathimwo nĩ ndĩrerirwo. Kĩarie nĩ ndĩrona he kaũndũ ũrenda kuga. Hata no kuga thayũ hatirĩ ũndũ. Niĩ he kaũndũ ndĩrenda kuga. Uga. No gũ-comment harĩ kĩũria kĩrĩa gĩkũrĩtio atĩ ciana cikuaga nĩkĩ. Noho ngwendaga gũ-comment njuge atĩ watho ũrĩa Ngai aheanĩte wa mwana aruage na thikũ 8 rĩ, mwana ũcio nona ndarĩ na say auma nayo. Koguo nĩ kuga kwĩ watho kũhingĩtio mwana ũcio atarĩ araciarwo meciria-inĩ ma aciari na kũrĩa kũngĩ. Koguo wĩhia ũkĩũka araciarwo mwĩhia already, tondũ ona gũkorwo atĩ gũtirĩ na idea atĩ mwana ũcio nĩ abati kũrua na thikũ 8 rĩ, watho nĩ mwagarare. Koguo tũgakorwo ithuothe twĩ gĩterenge-inĩ. That's my understanding. Arabu he nginya ciana cia mũndũ agaciara na mũtumia wene. Atĩ tareke tũrore kana gaitũ ũrĩa kangĩhana.
hau nĩ ũtũtemaga Makari. rĩu ũguo tiga gũtindaga gũcokera hau mũno. Ĩĩ, he andũ mangĩtara ũguo. Rĩu koguo nĩ thayũ watu wengi tũthomere message ĩyo mutu mweusi we ndaiguire tũra kũu. Hivyo arauga atiriri at Josephine, watu wengi huamini kitu chenye wanaona, they don't keep their trust in God. Andũ aingĩ metĩkagia kĩrĩa marona mwĩrĩgĩrĩro wao ndũkoragwo kwĩ Ngai. Ĩĩ, sawa, okay, nĩ ngatho mũno. Thayũ mũgĩe na ũtukũ mwega, na ũtukũ mwega ũkumana na gũkorwo atĩ andũ nĩ mathĩkĩte. Koguo Ngai akĩheana favor, aheane favor ya andũ gũkorwo me maathani-inĩ make, nĩgetha maathani-inĩ make namo maheane thayũ, tondũ thayũ umanaga na kiugo kĩa Ngai. Koguo Ngai aheane favor ya gũkorwo andũ me kiugo-inĩ, nĩgetha maikare na ũndũ ũcio ũciaragwo nĩ kiugo. Thayũ. Thayũ. Thayũ.